hawega mwaka wito wa kinyanera ndiye egoto ubariri togeme ekubaga sagwariri tokene andodeito gai Bwana fe sifa tubitoega muno riu nijiona inyue ona mutingithikiriria muno kana tiguoi tondu muramekire mwetereire kana tiguo ndiamenya mwetereire hali no riu na tiguo mwetereire ogoso rekere utwete twina thugo kuri turi nguhika maundu uria matari mahikwo mimenire puno ngari wa othe megoko twina muheci megoko he mukete na Aloisi goko Aloisi ngai akora ni goka goko Aloisi ne ararugama kuria kaithato nigetha tucoke tuthie hau angi na ngai na ihenya kanitha wa Gitwe wakwa Jemi murugame na ihenya kanitha wa Gitwe ndagika imwe tafadhali tondu nderwo mathani His Excellence amurirwo Sunday etagwo Peter tukaga umweroka kumwerokamu kigongona-ine no tumite tuke na kanitha uyu wa Gitwe pale sino twe kanitha ithatu wa St Peter no uyu amen atongoria itu na Ngai naguturathima na twike wega akiurura na getha tuwe sadaka cito tuingire hau hangi na Ngai naguturathima na ni tuthie hau hangi na Ngai naguturathima moina rwimbo rumwe kanitha wakwa Jemi moina rwimbo rumwe o hau ikarete ni he mundu guka na kiondo ukihothe ni ho kuhothera na Ngai nagukurathima muno na gwike wega na nigetha tugithie hau hangi moina rwimbo rumwe na Ngai nakumurathima Kugutegera gatho nguhake na miromo ya kanua gaka gakwa mundu wiri uruitio kahotana niguo kogwaku niguo kuhotanĩire mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka wacikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwo maigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga kĩhiga kĩa werũ kĩoimi
tutihanagana Niekera kirore Enina kanitha wito Na kanitha wito Ni mwathani woiga Tutia Niekera kirore Eni atongoria aitũ atongoria aitũ nĩ mwathani woiga tũtiharagana nĩekĩra kĩrore aya guoko gwaku ũgeithio ũcio ũngĩ mwena tũtiharagana ĩra ũcio ũngĩ tũtiharagana thengiũ mũno tũthiĩte wega mũno ngwenda gwĩta ciarĩndĩ witũ wa Paris ĩno ciarĩndĩ witũ ndiũĩ tokorwo akĩrĩ mĩhang'o-inĩ twĩte ciarĩndĩ wa kũrĩa St. Peter Aitrodis ciarĩndĩ arĩa twĩ nao tafadhali na no kũgeithania tu ũmere meke ũguo na Ngai nĩakũmũrathima meka ũguo tũcoke tũingĩre hau hangĩ na Ngai nĩagũtũrathima karibu Yesu asifiwe kanitha. Mwena wa kigongona, pastor itu, deacon itu, atongoria itu othe. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe nĩgũkena tũgũkena mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ mũthenya tũtarĩ tuona. Bwana asifiwe. Mũtarĩ muona rigiji. Bwana asifiwe. Njuge mwena wa kanitha. Ndoma kanitha wa St. Peter wĩna ha Kĩanda ĩno nĩ Mother Church na ciarĩndĩ wakwa ndĩramuona kũrĩa thutha na ciarĩndĩ wakwa wa gũkũ nĩwe mũnene njuge mwĩ karibu atongoria aitũ twamũinamĩrĩra tũiga mũrathimwo nĩ Ngai na kũrĩa guothe mũgũthiĩ mũtikanagie na indo cikũmũhĩnga mũthiage mũtonyete mũtongoretio nĩ hinya wa Ngai Ngai wa mwe mũrathime na mwende marĩtwa makwa njĩtagwo Jeni Njeri ngahonoka ngaiguĩrwo tha nĩ Ngai ciarĩndĩ wakwa ndũgĩũke Bwana Yesu asifiwe mwathani agocwo marĩtwa makwa njĩtagwo Hana Mũthoni wa Kĩrũnyũ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia mbere nĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ciarĩndĩ wa kanitha ũyũ na nĩndakena mũno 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 ndĩ mũndũ mũkenu nĩ tondũ wa mũnene witũ gũtuanĩra kamweke tũtiroya ũndũ ũyũ wa ũguo nĩ tũrona nĩ gũko kwa Ngai gũkũ gwĩtagwo Kĩamuoria kĩharo gĩa thayũ na nĩ twendete thayũ mũno koguo mũigue mwĩ karibu mũigue mũiganĩire mũigue nĩ mũkinyire kũrĩa mũgũka Ngai we mwenda kĩmũrathime na mwende amen mũhũrĩre irũhĩ wega thengiũ ciarĩndĩ arĩa megũkũrũgama na igũrũ please ũcio nĩguo wĩra ngũheanĩte kwĩna ciarĩndĩ angĩ ciarĩndĩ mekũ haya aikarire thutha thengiũ ciarĩndĩ Ngai akũrathime mũno na mwĩke wega ngugĩte nĩgetha mageithanie ũguo kwenda kũhe chairman witũ wa Paris chairman witũ wa Paris woka ũguo noguo gwĩka chairman nĩ arĩa mwĩ nao moyo moko na igũrũ ũguo ũcoke ũtũhe ciugo nini na Ngai nĩagũkũrathima karibu hũrĩra chairman witũ rũhĩ mwathani agocwo kanitha itanaria ciamani wa gĩtondo gĩũke kĩmageithie ũguo ciamani wa St. Peter thayũ wa Kristo roka rĩngĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mwena wa kĩgongona pastor akwa deacons na shirika othe mwena wa atongoria na ageni aitũ arĩa matũcereire nĩ mwageithĩka mũrĩega niĩ ndirĩ na ũndũ ingiuga no gĩkeno ingiuga ndĩna kĩingĩ nĩ tondũ wa gũcererwo kanitha ũyũ witũ wa Paris ya Kĩamuoria thank you Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe atongoria aitũ arĩa matũcereire
hamwe na kĩama gĩa kanitha na atungatĩri aitũ na acirika arĩa me thĩinĩ wa kanitha ĩno. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na niĩ njĩtagwo Joyfrey Njoroge wa Mwaũra, ngatungata kanitha wa St. Peter ndĩ chairman kuo. Nĩtũkenete nĩ ũndũ wa atongoria aitũ, ona nĩ ũndũ wa mũtongoria witũ Riggy G. Ingĩ tũmuonagĩra TV-inĩ, no ũmũthĩ nĩ twamuona hakuhĩ na ithuĩ. Nĩ ngatho twa gũcokeria nĩ kũhingũra mwaka na gũtũcerera thĩinĩ wa gũkũ parish ĩno ya Kĩamuoria. Ihoya rĩrĩa mũrũgamĩtie thĩinĩ wa Ngai, atongoria arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ĩno, Ngai nĩ ekũrĩhingia tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũngĩtindĩkĩrĩrio kona-inĩ ta ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciahingĩrĩirio kũrĩa iria-inĩ, thũ ciacio nĩ ciecirĩtie ta cia manina, no ndagĩka cia mũico nĩ maumire hau marĩ ahotani. Ngai wa muoyo mwĩke wega na mũrathime. Okay. Niĩ nĩ ndĩrenda ũhĩke mathaa na nĩ niĩ ngũte hanini. Manase, mũndũ gĩtonga gĩake ho ndaragia. Kĩamuoria, niĩ ndiarĩ wa mwena wa Jeje, nĩ hakwa ndĩhithaga, no nĩgetha Jeje aigue Kĩamuoria, kehe mũndũ wake tu ageithanie. Thank you, Chairman. Mwana wa Kĩgongona, Pastor, atongoria kanitha ĩno, Riggy G, twĩ thutha waku. Bwana JJ nĩ mũrata wakwa twatũrĩte nake 2022 na tũroga thutha wake njugaga mũndũ no JJ. Okĩte mũndũ kĩũmbe na nĩ njũĩ thutha waku nĩ tũgũthiĩ haraihu. No nĩ njuga rĩa tũgacemania nake kiugo ngamwĩra. Ithuĩ atongoria nĩ ithuĩ twĩhĩtagĩria. Tondũ no mũthiĩ gwetha candidate wa DCP tuwe JJ. Nake awa senator rĩngĩ agakũyũ amenyere uguma haha thiĩ ngacibicana na JJ Jubilee ũcio mũndũ ũngĩ nake ahĩtũkĩra hau gatagatĩ. Kuo no njuge ũkĩaria no kamera JJ nĩ twagũthura aya angĩ nĩ metĩkĩra tu support JJ. Twathiĩ mwena wa MCA ndaigua mũrata wakwa nĩ arenda nĩ nyonire Gatheca. Reke tũiga nĩ Gatheca tũthiĩ nake nginya ndeka ya mũico na no tũkũhotana. Niĩ ciugo iria ingĩmwĩra nĩ njũĩ bara nĩ nene, no rwĩmbo rũu twainĩrwo nĩ Joy ya Kĩamũre nĩ patron wao, ũmerage mwene ndume ĩyo nĩ mũrata waku. Maũndũ marĩa mothe marabangĩrwo nduma-inĩ arĩ marehaga na agakũhĩtũkia, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ haraihu. Ngai akũrathime ũgĩthiũrũka Kenya, twĩ thutha waku na tũtiragũagũa, tũrĩ a one time. Okay, thank you mũno. Rĩu nĩ tuoka harĩ niĩ ndirĩ na maingĩ, njĩtagwo Njenga wa Mũthiara. JJ rĩu no igua rĩtwa rĩu ndĩ mũrũwe. Niĩ mwena wa Kĩgongona, Pastor Level, Pastor Njenga na ahunjia arĩa mekuo na Riggy G, our deputy. No arathana. Handũ ndathaithwo tukũ ndĩmĩhorie, ndamwĩra ndamĩhoria nĩ hĩndĩ gũkũ, tondũ nĩ ndagĩa kamweke na rwĩmbo ta rũu rwainwo nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Cege Mwarimũ atĩ matũroraga bati ũgetia nĩ mũndũ ũcio kuona kamweke ga gũkũhũrĩra kĩ ugeithanie mugeithie ngeithi cia Kĩamũria na twi mahatha yogithagia Mary ni Sabio Sofiga wa ukiuma tu briefly aria matongora
ithwe na ithwe ta kanitha as a palace muno ene meho ngukugwetera ati as a palace ugitungata na mugithina Honorable Kalungo na asiangi dena project ne thukuru yo na palace togwa ndo megukite gwiciria hari agothie washroom ni ukuona defati kanitha gukona washroom teo ndirekirwo budget iroka 800 nginya milioni 1 tu jeje mwahutia nereragwo na nereria rigiji yahutirie ku na aya urona haha nio marendwa marute 800 nginya milioni iyo na noe mundu ni akuexmitagira akenda wajie wira uremererwo gatagate-ini nigetha ego cithie kana igene mwekiri atia ni mwaremirwo no weguka nie mau ni njui ni meguthira ocio ngi dikonia yakwa ndikuga mu marore inywe no ni kwenda ugithio marore ndikuona hari utainametie kiratu koguo ngetua guthimwe na jeje na muheci haha mungingunyira hanini tu members yakwa kanitha no mahuthahuthirwo na Ngai no ekumwika wega to tiko ingi uthiaga ukaria na gutie kundu no guku ndi na uma ukurikia na warie na gutiri undu gweka atia ukuhana mathina ndi arikia ndikugweta cukuru ngagweta kanitha ngagweta washroom he mangi mukwenda heane mau magiti athondeke bururi undu ucio ngi ngeikara thi ni miaka yo ndi nayo ndire na mingi no mweri uyu ugithira wena ni nguhutia 50 endikirio mukuru no ni atiriri nie hau nginyite Honorable Kalungo muheci rigiji nie riu haria nginyite nyonete andu atatu maragia ma wa mbere mwana utakinyitie miaka 6 either no akahe kana no akairetu ungeigwa kwira baba utari kuo kwe mundu ukaga ti maheni kwe mundu wekaga atia either no akahe kana no akairetu ocio nge mundurume kana mutumia muriu ungetokana na mundu wa muriu akwire na vile niona iko mahali nimepita na ujichunge ocio ne uma hawa mutiga ndukaige arakwira no riu ni mareka atia arakwira wa gatatu waragia ma na ndigwete handu henanetie rigiji ocio gene Ngai amweke wega na amwende tueka we todo Ngai ni guturathima hurira pastor witu ruhiru wega kon witu dikon yo tukite guku na gitio gia kwira rigiji Ngai ni akwendete na gikiyumiria no Abisai akirugama na Daudi bara makihotana Ngai arotuhotane ndirarugama giti guku na kiama kia DCP tukwaria na gathesa Ngai wa mwamurathime MCA arohe dikon yo niwe utungataga guku koguo ni atugeithie thank you Ligiji Senator Kalungo Athang'wa all protocol hallelujah geithio cionge munya ni ageithio ni Deacon Jose Mwangi
Gatojo South, Kenya njui gũkũ Ngai witũ akũrathime na gwĩka wega wakwa nĩ ũndũ mwĩke maũndũ ma ũtugi wa mũico. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ Senate twenty 27 wĩtagwo Alois Kĩnyanjui. Mwathani erogocwo. Na njuge nduthi ya gũkombora uga amen. Thank you. Ikava kwea mutungatĩri ũyũ nĩwe mũkũrũ mũno thĩinĩ wa Gatũndũ. Haha kĩgongona-inĩ ena mĩaka 40. Kuguo nĩ mũthuri twendete na tũhete gĩtĩo mũno. Ũyũ nĩ wa haha na ena na waheshimiwa aitu mutongoria witu senator na arĩa angĩ tũngĩnyitĩrĩra mũthuri ũyũ no one nema ũtungata wa mĩaka ĩyo 46 ti wa tũhũ. Thigeithania. Bwana asifiwe. Ngai wa mwana mũrathima mwena wa kĩgongona ona mwena wa aciari akwa ono horo wa kuona Rigiji muthenya wa umuthi tondu ni muonagira TV-ini. Karongo wa Thang'wa ndimumenyaga na nderu okite TV-ini. Kuoguo ni ndakena muno ni undu wa kumona. Kuoguo Ngai wa muoyo aromurathima na nie ndiroiga ona ngithie retire ni one term. Bwana asifiwe. Leo ninge mundu ekoigania ciana cia iritu na cianake ni kweheraheraga. Ni tondu wa ũtungata wakwa wa mĩaka 46 ndironire ingĩeherera jenzi ĩno nayo ĩtaware nĩ wega na niĩ ndĩmeroragĩre ndĩ hanene. Kuoguo Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega rekei tũgĩe na ũtungata wa goro mũno na nĩgetha Ngai witũ nake atũrathimage. Rigiji Ngai akũrathime. Na nĩndamwĩtĩra retire yakwa ya mweri wena mwaka ũyũ mweri 26. Mũngĩkandirĩrĩra no ngakena. Ngai aromũrathima. Mũrathimwo nĩ mũhunjia ũrĩa mũkũrũ mũno nĩ ahũithĩrio. Thank you. Tũkũhe pastor mũnuna wakwa. Pastor ũyũ tumanĩtie kũnene mũno. Tagwo Warebo. Church leader ngathĩ ya deacon tũkĩheo mũthenya nĩgetha. Bwana asifiwe. Gania kuona tutajenga na ageni ta aya njĩtagwo Warebo. Na Pastor Jega tondu tumite kuraya. Rigiji
njui no nĩ ngũĩ matukũ ma your brother county ndakuonaga ũguo kwauganire mwathi ũtanaima gũkũ ũke ũnjĩre pole tondũ nĩ wathũkirie ndũgũ na nĩũĩ matukũ marĩa tũtũrĩte nawe rĩrĩa warĩ mũhecimiwa rĩu ndikĩmenyaga wathire kũ wĩna mũndũ wa bata Rigiji mũndũ ũgwĩtwo Njĩnjĩ niĩ njiarĩirwo Gatũndũ North kũndũ gwĩtagwo Mang no njikaraga kũrĩa Machakos kũndũ gwĩtagwo Maboko nĩ gũka njũkaga gũkũ Kĩganjo nĩ tondũ wa wĩna andũ erĩ a bata mũno Rigiji na ndigũkũhitha nje ndanagĩrĩra no ciĩko ciake ikĩrĩte kayũ na wake nĩ ũmwe ndendaga njarie endaga atinde akĩaria rĩrĩa igongona-inĩ rĩakwa no nĩ mũndũ wa bata mũno Sofika mũciĩ tondũ nĩ anjĩtaga anjĩraga njoro Mr. Boteha Mr. Bote nĩ andutire handũ hanene mũno tumĩte nake itũra rĩrĩa rĩa Mang ndimenyaga nake kana nĩkĩo akĩmenire tondũ atũthomi mbarĩ ya Mũmbi na kĩndũ ta kĩu nĩ tondũ wĩna mweke wa kũrũgama na twĩtiarĩ gwĩka atĩa gwĩka ũguo na twĩke ithuothe maitho maciũra no anga magiragia ng'ombe inyue maĩ ũkũnyua ya mũrathime na gwĩke wega Pastor karibu thank you etagwo Warefo kwa ihinda rĩrĩ tũrenda na-inĩ rĩrĩa rĩtũmire kana rĩtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ Deacon ũrĩa mwerũ mũno ũtungata-inĩ nĩ agwatĩirio mwaki mũcumaa nĩ Bishop na mwaki ũcio nĩguo tũrenda tuone kana nĩ ahoreirie njĩra rehe atongoretio nĩ andũ a family magũkorwo me thutha wake tondũ mũtungatĩri kweheranwo na mũciĩ kana na family tondũ nĩ atuĩka tumwamũkĩre akinya haha nĩ akwa twĩ haha na tũmũhake maguta ma welcome maingĩ marĩa me nĩ hĩndĩ mũtungatĩri okĩte ona ikiaga thĩinĩ wa parish ĩno na nĩ tũkenete mũno nĩ tũkenaga mũno wake rĩtwa rĩaku Jehova irohe mwaki wake no wakĩtie tũnahora arĩa matonyaga kuo Jehova nĩ wega Jehova
kwĩmenyerera indo yani wega kuma muthenya wa Sunday wa gwatirio ki the family welcome kuhingurira ndirica njeru athimo Pastor Warefu mkaribishe kwenye madhabahu. Deacon wetu wote wamkaribishe pia kwenye madhabahu. Karibu sana Kiamuria Parish. Thank you. Msalimie, mkaribishe tu wachungaji wote. Alafu sasa chairman wetu wa parish, karibu sana. Thank you. Uka nigetha atongoria moke go hau nigetha welcome one atongoria aitu Zambio. Welcome your colleague. Thank you. Chairman witu atongoria aitu a parish wakuje tu wamkaribishe kwenye hii parokia yetu ya Kiamuria, na tumefurahi sana na wewe Peter na atumia meko moigenge mikaenge miciathire kwa atumia imwe tu niciakahe thank you. Thank you. Tena welcome pia na bibi yake mpongeze. Ni ageithio ni family yake mutumia wake na ciana. Shoka ona twarikia family ni kumuhe iheo. Twarikia family kumuhe iheo. Atongoria matongoretio ni kiama gitu kiu kia welcome. No hoe ona kio gioke nigetha kimwire Peter karibu sana, karibu nyumbani, na nigetha athie na mbere family moka makimugeithagia makimuheaga iheo ciao. Wona marekia atongoria aitu kidogo tu, atongoria aitu a kanitha matongorie makimwelcome. Twarekia atongoria aitu a kanitha washirika wetu wote kuma kuria St Peter gugu Kiamuria na kuria Gitwe moke makimwiraga thank you, congratulations gutwika deacon ajiririe kuria Thika na kinya riu Ngai witu no athiete na mbere kumunyitirira. Ngai witu aromwe hinya, Ngai witu aromwikira uhoro ucio wa kuhotana. Andu aria Ngai etongoreirie andu acio ne marikagia. Kugo ni thank you Peter, congratulations. Ni wega family yarekia atongoria aitu a kanitha matongoretio ni chairman na chiaride aitu moke nigetha mamwire ni thank you na we karibu muno neguo umeturagia riera-ini. Mundu gwitwo Peter kwa mucii ni guku aciari yake mathoma guku. Kugo ni wega muno muramu welcome kuria aciaritwo na parish area arahujia. Kugo thank you atongoria aitu a kanitha matongoretio chairman chiaride karibu sana washirika wetu wote. Ni hinda ria kwira Ngai ni thank you. Ugoka ukageithia Peter no kamwira congratulations gutwika deacon. Kugo atongoria aitu a kanitha thank you na tugeria kwihika ni tondu wa mahinda. Wana andu moka mamugeithia moimira oguo magacoka giti-ini. Kugo mwena uyu niguo tukwambiriria washirika wote Adhima
wega tuhe atongoria mũrathime. Thank you. One ũguo one. Kijana msafi. Muhe tondu andu othe aga tondu South ni moe mwe tuike nigetha tuike na ihenya nigetha mago kiururaga tondu South tokiuga rigiji ari okuo kana tiguoi jeje bangi Trio no mwoke tuhutia guko ni kwa Ngai kana tiguoi guko ni kwa Ngai na maundu mothe ni meguthii wega aro ici tutingihurwo iguko nawe kana tiguoi maundu ni wega na Ngai na guturathima muno alafu ni ndakena mwe rĩrĩa ndambagia wĩra wa ũtungata nĩ ndona mũthuri wanyandĩkĩte wĩra ũgwĩtwo Mogo Fest Track Mogo rũgama Mogo ũyũ nĩwe wa mbere kũnyandĩka ngĩgĩcoka ngĩgĩa nda kũmũkĩra mũhũrĩra irohero wega thengio Mogo na Mogo arenda gĩtĩ kĩa MP kũrĩa Gatũndũ North na hena ũndũ werwo nĩ mũndũ ũmwe uma haha andũ aitũ arĩa marũgamĩte na DCP please twathi nomination weherio DCP ndũkarũgame rĩngĩ tufuate ucio owaka atia wathurwo toguo gwitũ Gatũndũ North Bote muheshimiwa Bote na muheshimiwa Mogo uria gathurwo nomination mugetikira tuthi na njira ĩrĩkũ kana tiguoi motigetikire na woka haha wario horo wa mathukuru tutiriakaga mangu haĩ tukareherwo andũ awega na kũrĩa North Eastern kana tiguoi andũ aitũ ona ithuĩ hunje nĩ turaiga wewe Kasongo unasikia kana tiguoi ona ithuĩ kanitha no nginya twarie ma kana tiguoi na kuma mothe nĩ nderutĩra ndĩrĩkoragwo ndĩ MC waku kũrĩa ũrĩthiaga free mũhũrĩra iroĩ nĩgetha twĩte Sofinga Viviana nĩgetha tu direct ni ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũgũcokeria ngatho na twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ Ngai nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na Peter kuma rĩrĩa aingĩrire kĩgongona-inĩ nĩ twaranĩte nake na rĩu ithe witũ nĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ ũramũhaimbirie thĩinĩ wa rank ya deacon twara nake ona ngatho-inĩ ĩno na mwathani ona ngatho ya priest nĩ twamwĩtĩria ona ngatho icio ingĩ ciĩ mbere yake nĩ twamwĩtĩria na ngakaneneha mwathani ngũmũnogoci no cigagũcokerera tũria family yake ĩna thayũ no mũhege thayũ hĩndĩ ĩrĩa agathiĩ mwathani ithe witũ wa igũrũ baba wa matu-inĩ ũtungata-inĩ aritũhĩrwo Ngai ũgakorwo nake hĩndĩ ĩrĩa agathiĩ ahũthĩrwo mũno ũgakorwo nake ithe witũ angĩgathiĩ atukĩrĩrwo mwathani ũgakorwo nake ndakũnengereria Peter nĩgetha ũmũtongoragie we mwene akagwĩtongoria Ngai ithe witũ na nĩgetha rũrũ rũrĩa ũmũnengerete ũgakinyanĩra ndamũrathima ndarathima indo ici Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ mũriũ ona Ngai roho mũtheru. Thank you chairman, sema asante. Okay, niĩ no kwĩra members othe harĩa tũranjanĩtie na Peter na hau twarĩkia gũkinyania na Ngai wa mwamwĩke wega na hau ũrarutĩte kĩndũ MCA wa gũkũ Kahũra nĩ andĩka message ateithio rĩu ngakuga nĩ akũgeithia na rorete na Naivasha nĩ koguo
wamukere ngeithi ciake na riu tondu niwe no gukerwo no wakuhiriirie gas niguo riu nie mureke ngai na mbote ni uria wa kirumba niguo ndakuga uria njiguaga akiuga nima thengio muno